Oriri njukaniriro na njikanĩrio ya mĩario ĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ithiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩyumĩrĩtie gũtetera mũtongoria wao na ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta kumana na mĩario ya arĩa makoretwo makĩgeria kũmũkuruhania na mũbango wa gũthoga ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ziangusha kitu DJ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrĩa ũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na tigiti wa Jubilee Fred Matiang'i thutha wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Jubilee ĩkuruhanĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Uhuru na gũkorwo matumitwo nĩ maabitha nene thirikari-inĩ arĩa marĩ na wagagu kumana na wendo ũrĩa president Uhuru akoretwo akĩonio nĩ Akenya mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa akoretwo agĩkinya. We understand that the popularity of our party leader is very intimidating to some leaders in this country. He can't call a national meeting to tell Kenyans not to love him. They love him because of his track record. Yes. And I think those who are uncomfortable, some of them is because of their track record. So they could do better with working on their track record instead of attacking our party leader. Igũrũ rĩo Matiang'i augĩte atongoria aya makoretwo makĩheo wagagu nĩ rekondi ya wĩra ũrĩa president Uhuru arutĩire bũrũri hĩndĩ ya wathani wake. Mamenya matingĩhota kũũkinyĩra kuona nĩ maremetwo kũrongoreria kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra ũrĩa mathukĩirwo. Makĩria rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria. We would like to request our colleagues in the national leadership. We believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee. Our party leader is focused on building Jubilee, working to build our party. Jubilee hinyĩrĩirie atongoria aya matiganĩrie mũtugo wa gũkĩrĩra Uhuru na handũ-inĩ hoguo mamũreke ahurũke wĩra ategũkĩrĩrwo na njĩra o yothe. Kuona onake arĩ na kĩhoto gĩa gwĩkuruhania na ũteti ta mũkenya ũngĩ o wothe atekũingĩrĩrwo na njĩra o yothe. Let our party leader have his peace, rest as a retired president who has done his work, and continue to contribute to the country as he finds it necessary at this point in time, without being accused of this, that, or the other, or dragged into unnecessary and irrelevant arguments and conflicts and so on. Mũrũgamo ũyũ ũrũmĩrĩire njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwĩyumĩria gatagatĩ ka mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna na mũmbunge Junet Mohamed. Thutha wa Sifuna gũkuruhania Junet na gũkorwo athatirie kĩoneki kĩa Azimio gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku thutha wake kwaga kũrĩha agent mbeca iria mathukĩirwo. Ũndũ ũrĩa naguo Jubilee ĩgwetete ta gũkorwo wacangĩire harĩ kũhotwo kwao gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Resources were being given to the party, Azimio party, for purposes of being used for the purpose they were intended, including payment of agents. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Lyra would be in state house alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. After all, it makes nonsense of our claim to be a multi-party democracy if we are going to frown at the views of others or the participation of others. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.